Thutha wa gweterera kwa miaka mingi atumia a gikundi kia Nyakinyua aria maikaraga itura ritanitio na orere Subukia Nakuru ni mahetwo taito cia migunda yao ni president. Tuge mutuohere na mohere ona thirikari ya ciare hau mbere ni undu wa guikara no kuga kaba gutira handu ha gwika atia kaba gucererwo handu ha gwika atia ha gutira. Hindi ya igongona riu president aroimagaritio ni gavana wa Nakuru Kenyatta uria wereire aria matanamukira taito ciao ati no meguthii na mbere kuhangirwo. Hawa kina mama Nyakinyua ni baadhi ya vikundi ambavyo wako wamepata titles, lakini jumla uliweza kutupatia target ya 100,000 titles for Nakuru. Mihango ino irathaganiirio wabici-ini cia motungata ma thirikari tauni-ini ya Nakuru. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.